Niwe kama no nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ nĩ ritwa cenjia na tũingĩra kĩharo gĩkĩ gĩtaga Inoro Rushine Stadium na kĩrĩa Inoro Stadium ĩno ĩkoragwo nĩ atĩ we wĩ shabiki wothe harĩa hothe ũrĩ ũkoragwo wĩna tigiti wa kũingĩra haha ũtekũrĩhio harĩa gĩti-inĩ ndũkũrĩha kĩndũ no gĩthiĩ game ya hau hanyu mashinani ndũgetĩkĩre gũkunga rũgiri rĩha nĩgetha anake acio mone gĩa kũrĩa koguo gũkũ ndũgũ tũkũrĩhagĩra no kũrĩa kũngĩ ũgĩthiĩ timu ĩyo hau yaku ya gĩcagi gĩthaka lipa hata kama ni mbao hata kama ni 50 lipa hata kama uko na 200 lipa nĩgetha anake acio mone gĩa kũrĩa timu kĩranjĩria thaa ici gĩtagwo mbĩtĩka iharo-inĩ tabarĩra gũkagira mũthenya wa Friday kuma thaa 2 nginya thaa 3 na niĩ ndikoragwo ndĩika marahire rĩtwa rĩa team manager ngoragwo na captain na gakonda super lady good morning kuhana atia how are you niĩ ndĩ mwega ndirĩ na kaũrijũ mukeni Manchester United lehe ya Kenya nĩ tondũ wengĩte atirĩrĩ karĩ hĩndĩ muonana Acha nĩ tondũ watwĩrire atirĩrĩ na nĩwe wabetire waigire atirĩrĩ timu ya Manchester ndĩkahota Bilbao ndiaugire ũguo nĩguo waigĩte we have the records producer wena ruta record what I said wena mĩario ndaugire atirĩrĩ gĩthĩnji niĩ ingĩthũra ikombe ciothe igĩũka England ikombe ithatũ ĩyo record nĩ njũĩ ĩho na no tũmĩrute tuma show but now unfortunately ũhotekeku ũrĩa ũtigarĩte nĩ ikombe igĩrĩ no ciũke kana ciage no kĩmwe kĩngĩcua kĩmwe kĩ guaranteed I'm not sure no kĩmwe kĩ guaranteed nĩ England ndirĩ sure Manchester United na Tottenham makĩrĩ final so nĩguo ngĩrauga atirĩrĩ arauga nĩ United ngũyũrauga nĩ United kĩmwe nĩ gĩgũka Ngeretha it's guaranteed mũtikĩhe time nĩ mũrĩ nĩ na ihenya mũndũ angĩwe shabiki wa Arsenal nyandĩkĩra message tondũ ũyũ nĩ wanyu na hĩndĩ ĩngĩ gũkũ tũtikaraga na thayũ wiki yaku ĩrarĩ njega nĩ yarĩka wega rĩu wiki yaku ĩrarĩ njega mũno tũgacokia ngatho atũcokere nginya mwĩroreri ngatho nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩga na Friday ĩrĩa ĩngĩ na ndĩkĩrĩ nginya mũgatoreki ndĩkĩrĩ mũndũ nginya mũkenu nĩ gũkorwo twĩna papa mwerũ na andũ ndĩraigua makĩmwĩta Rio no nĩ gũtamũkwo agire gũkorwo gĩtamũkwo leo the 14 koguo nĩ tũragĩkũngũĩra ũhoro ũcio wa gũkorwo twĩna mũthikabu ũcio mwerũ ndiake maka kumenya atĩ wĩ mũgendi wa mwĩhoko pamoja katika sala yasa ni ndemo ya IC okay mũndũ macio magaga tũrĩagendia mwĩhoko na nĩ hamwe mahoya-inĩ wa mathako-inĩ nĩ tũgĩthiĩte wega agĩkoretwo gĩkĩrĩ kiumia kĩega sana despite gũkorwo Rising Stars mehereire thĩinĩ wa ngucanio cia AFCON kũrĩa mwena wa Cairo Misiri no he kaũndũ kangĩ ndĩronete nenda-inĩ karĩa gatarĩ gekĩre mũkonde biũ atuonete aruti a wĩra kũrĩa waki-inĩ wa kĩharo gĩa Talanta maiga mĩrothi na ndeto ĩrathiĩ thirĩrĩkĩrĩire ũguo ndiũĩ kana irakĩrĩ ndeto cia ma kana riboti cia ma nĩ tũgũkorwo tũkĩng'etia nĩgetha tũmenye kana nĩ ũhoro wa ma tondũ kĩharo kĩu nĩ kĩmwe kĩrĩa tũracũthĩrĩria na njĩra nene gũkorwo gĩkĩhũthĩka mbĩtĩka-inĩ cia AFCON 2027 na koguo kũngĩkorwo gũtiragĩthiĩ ũrĩa mĩtaratara na mĩbango ũrĩa nĩgetha gĩkorwo kĩrĩkĩrĩire Dithemba ya mwaka ũyũ rĩ atota gũkorwo tũgĩkĩrĩ na gathĩna kidogo thirikari nĩ ĩrutĩte ndũmĩrĩri ministry nĩkĩo turauga nĩ cia nenda-inĩ tondũ gũtirĩ ũtongoria wa ministry ya sports yarĩtie kana arĩa othe marakĩhusika ũhoro ũcio wa waki koguo no tũcioire tarĩ mĩhuhu no ingĩkorwo nĩ gũgĩconfirm no tũgĩkĩmenyithia mũthikĩrĩria na mwĩroreri captain na wiki yaku ĩrahana gatia physically ndĩ sawa emotionally ndĩ sawa no mwena wa mathako gũtikarĩte wega mũno tondũ last weekend nĩ ũkũririkana we took a lead no igĩcoka gĩkanjwo na tũkĩanũrwo tũgĩcoka tũroka PSG tũranũrwo Tusker nao nĩ yaumire draw weekend but Murang'a Seal nĩ yageririe nĩ yahotire last weekend but wiki yakwa ũguo nĩguo ĩkoretwo nekũrĩkĩrĩa na kwĩka kĩndũ to God of Honor ĩyo ndamũria atĩrĩrĩ ndĩkoragwo ĩrĩrĩ ti watho na ndũngĩbocwo because mũndũ wabatiĩ gwĩka nyamũ ĩyo wa mbere nĩ Chelsea nĩ ekire so for us nĩ either twende na twarega rĩ but tondũ athũngũ nĩ very sport nĩ makorwo na ũndũ ũcio wa kwenda mathako na kũheana itĩo na nĩ professional they will clap for Liverpool because horo ũcio ndũkũdiminaga aca we will clap for them before the match na menda ona thutha wa ngucanio no tukama tukĩrĩkĩrĩa tũrĩrora ũhoro ũcio wa mbĩtĩka cia Champions League na Arsenal mũno tondũ nĩyo ĩkĩrĩ na macambĩki maingĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ andũ mena interest nao by the way ona ũngĩmoria timu cingira thaka andũ aingĩ ona matirĩ na bata nao maratũgeragia gũbuatĩrĩra Manchester no rĩu arĩa a Court Biro Chelsea nĩ tũremagwo Chelsea
ona he alati irandikirwo handu matinerwo marahurire u marafunganire bao cigana riu ndirakiona interest ya no Arsenal na Man U Twiza Munyeki tondu ni shabiki wa Chelsea araiga ati uyu wa gwitu ucio no matingitwo ko thibiro ni gikombe ta kiria kingi na every time gaka gako gathina kama fans a Arsenal atuno ni mirete muno horo wa kuhuthia ikombe riri irahotwo ni andu aria angi na riria ona nyu no guo mwekaga na riria o mena cio ri ni ikombe cia gukunguro ko twina cio ri na tutire icio ritoka cia nanja ngatambiriria na timu citro cia mubira ciari ya iritu na anake Rising Stars na Junior Starlets matineka wega ora turatanyaga timu icio ni iraremirwo gukorwo igika wega makiria thini wa mwaka uyu ukiringithania na mwaka uria ungi uria ciakoretwo cigi perform bitikaine itiganite akogo ni kuga miekere cirethaga thini wa gukorwo makigira thini wa World Cup itiganite ri miekeo ni ra uhoro cio no akorwo ukiringa ihiga ya ica ikuhi yari gucanio ya muthia ya group B thini wa mucio wa Cairo Egypt AFCON ya under 20 akora Rising Stars Kenya magikorwo mukigutho na maigananirie moimirira na Nigeria abao 2-2 magikimatha point at least matigagicoke mucie moko matheri makihunduke naga point no mbere nene no twambe tuigue miario ya mundu gwitwo coach muteithiriria wa timu ino Anthony Ahulia uria we akiuga arauga ni wirutaniri munene wa betika cia wana kiaya ni amurira rita ria uria mbere no twambe tuthikirie miario ya mundu gwitwo Anthony Ahulia. William Mwangi. We really wanted to, even if we are exiting the tournament, we have to do it in a better way. Also winning was really what we really wanted in the match, but we managed to get a draw. The motivation was exiting the tournament in as a better team, not conceding so many goals and not losing all the matches. And future for this team. This team has been together for some time now. It's transforming it from the under 18 now to the under 20. I think the future is for most of these players to be promoted to the senior team, if not all. And as we go to Sekafa, the CHAN, and as we look forward to the AFCON 2027, this is the team that we believe will do the job for us. So mine is to congratulate the entire team for the good job. I want to also take the opportunity to thank our government for the support that they've given us to be here. And I think it's now a matter of time before we start seeing now the improvement. Remember, these are the kids, these are the boys who will end up in our national senior team. So how do we keep them together? How do we keep improving their skills? How do we keep improving their conditions, consistency in participating in these events? Ucio ni munene wa FKF kana president wa FKF Hussein Mohamed na hubere ni Ahulia uria ni coach muteithiriria wa timu iyo ya Rising Stars na nitobecoke hanini turania tiriri turagirie bao hakuhitha bao 2 na 2 na 1 kira Morocco Tunisia tuhotire ki na 3-1 yo ni bao 1 2 cia Morocco cia Nigeria na 2 cia Morocco icio ni bao 5 ko ni kuonania athakito striking nera tondu yo ni more than 1.5 per match itiguo ugrana kuringana na baire turaigiragia in fact gucenio cia group B ri gucenio yothe Kenya rakuruhanagio ri ni yo gucenio ira korona bao nyingi muno ifunganitwo tondu tukirora ha Tunisia Nigeria yaguthire Tunisia bao 1 gwa gifugu Tunisia tugithaka nao magituhura 3-1 Nigeria tukihura draw ya 2-2 Morocco na Tunisia maumire atia maradro ire makedro koguo ni kuonania atiriri uhoti twinaguo so meaning ko attack twi sawa koguo thina witu we haria thutha ni ngwiciria kiria ona kirekire uria ndaugite mbeteka icio kianjia ri thina witu ugakorwo wi stage fright tondu irari ritari ria mbere kunyita itemi thiini wa AFCON under 20 na ukirora game icio ciothe ri ithu ni turafungaga mbere Morocco ni twafungire mbere Tunisia no ithui Nigeria no ithui turafungaga cigacokerwo so I think ko ni turathakaga wega ko coach ni arathomithitie athaki ake go protect utongoria wao ri I think ni tungiraumire na point 7
tuhote Morocco, tuhote Tunisia na tumedro na Nigeria tondu na ukirikana tugite Nigeria na nio twetigagira muno 7 times champion but ni turathakire wega nao na I think it's a learning lesson na no nyende o ugo Hussein Mohamed arauga na coach arauga we should build the team ya AFCON 2027 around anake aya nini tondu taringi thaici tuge me 18 or 19 na 20 magakorwo me 2022 guthie na mbere na ni turona andu ta Yamal athakia nini na matakinyitie miaka 20 uria mareka thini wa bitika cia Champions League na cia timu ya bururi tondu ngere Yamal thira thakire kiria Spain githaka Euro ena miaka 17 in fact na ba 16 aba guthi gweka homework by the way it's very serious aba gweka homework na igiri akariliswo tondu na bururi wake ukariha faini tondu kuringana na watho wa ku mari Germany kana mari ku Germany ri ndungithaka muthako mundu yakini meka 18 ndangikorwa eja binashara na no he kaundu ngenda kuga kegi o mundu gutwo kocha kulia ni acokera augo horo wa timu ino gutigirirwo ni atigirirwo ni matungana maita maingi tondu rona ndi ciothe twina ngucanio niguo athaki megwitwo magatungana koguo maratungana ta wiki igiri kana mweri umwe mbere wa ngucanio maya ukorwo mataingiranite wega makamenyekana no uguthaka ha mwena uriku tondu nironaga rimwe ni aracenjania muthaki wa uthaka defense agoka gukorwo midfield wakora ndaithiranĩtie biũ no ubati gukorwo wiha no magikorwo mena mahinda maingi magukorwo me hamwe magukorwo makiingirana kana kujel wega ndina maginya betika cia CHAN ici iroka mweri-ini wa kanana ona Sekafa na iroka kuharĩrĩria ngucanio icio na AFCON ya 2027 timu ya bũrũri wa Kenya ndigakorwo tu iri no horo wa guparticipate ni tugakorwo twina hinya wa gucompete tondu na ithu tukiri na athaki aria makiri na ikiro icio oho irari thoko ya athaki gukorwo makionwo na maitho matiganite ni irabu cia Ruraya na kurakigia na mihuhu hapa na kule kwina wonekete na tugweterera confirmation na tukamendithiria wega muno makiria muthaki uria wari wa bata thini wa ngucanio ino ya Kenya magithaka na Nigeria mundu gwitwo Kevin Wangaya magiona kanya ni rucuri tururagira thini wa mubira na noguo turathi na mbere kugacirithio timu itu ya Harambee Stars he point wa rizi ya bata muno ati athakia matikokagio hindi ya kwina tournament kana hindi ya kwina competition ona FKF no imacaragirie ginya friendlies international friendlies I think that would be very important toria tuonaga FIFA International Week timu ya Harambee Stars let's say their friendlies na timu ya Harambee Stars their friendlies so I think ugefagwo friendlies icio cia timu ya bururire ona Rising Stars no ifagro friendlies icio na ndaiguite Hussein Mohamed akiuga ati meka research timu iria marathakaga nacio ri ni urakoraga at least timu ina athaki 20 aria marathaka nja taru Morocco mena athaki 20 out of 23 major so tungigiona ithu na exposure ya athaki turatwara athaki 23 AFCON no 20 major wa bururi I think no ikoi exposure njega niguo ha riu tutware mukerenjo riu Hey, maundu ni mega. Maundu mukerenjo. Kwa mukurino. Kwa kuria coach uria peke yake kana team manager no agikiro gia kuyu. No we ukiri na kiremba thiini wa thi. Team manager mukurino. Team manager mukurino ndu gwitwo Jo kana Joel Mugai. Kwari gikeno muno muthenya wa kiumia akuria mukerenjo kabati guku ni kaunti ya Murang'a muhuro wayo. Kuria makorirwo makigata tigiti. Makorwo mafatarite tu gukorwo makimatha point imwe iria mahotire gukorwo makimatha thutha wa gukihura kuma draw na timu ya Nyanake na Nyanake cia Zitek Titans makiganania makimatha point iyo ya bata muno makiria yari ngucanio ndito tondu Zitek ona ni maragithairira mwena wao matikai gwite point 3 mukerenjo aya nao ni marendaga muno point icio 3 nigetha makorwo magisil kana magithiri midero horo cio gukorwo ni maigira thini wa ligi ya NSL koguo ngucanio ya kirenjega kuria mukerenjo red carpet unakiona ikoragwo i red carpet ya no ni red carpet nari guku matingithakira rigi tondu marakwalifaire marathie NSL riu matingithakira ringi na riu ni maigirite maguru ma uthini wa ligi ya National Super League no riu githina kiria kinene ki haha ni uhoro wa besha atondu timu ino na ire ingi nyingi twaragirire thino weci gatagatĩ wa bururi ni cia community akana iria cicangithagirio bia na marutaga uboco wao kuma marihi maria mariumaga gate-ini akana mundu wa wendi mwega ukimanyitire guoko muthenya uyu mundu gwitwo MP wa mwena wa Kandara Chege Njuguna ni amacereire na njira nene na no nyambe tuigue miario ya mundu gwitwo Honorable Chege Njuguna atondu ni eriire horo wa kunyitirira timu ino kwambiriria riu aginya magithiaga na mbere thine wa ligi yo maraigira ya National Super League
we are going to continue supporting our team. We are going to continue giving them support, financial support, funds support to make sure even on the next league, the ones that they are joining, they do well. We are here to support them. We want our youth to do well. We want Kandara to shine, and we want Kabati youth to keep flying the Kandara flag higher and higher. Wapi Kabati? Asidotangaja ni federa ya Kandara. Ni MP wako na ndonona kana ni gucia mubira ni tuma mundu emotions cia batire ndona nginya araria anirire na uhoro ucio wanjira besha mashabiki mamaingira yake haro matirihaga ni marihaga ni mekuriha ciringi 50 woya gitini kuriha ciringi 100 no riu ngucanio tuge ni mwagithukuma ire mwagithukuma na rate ngiri 50 kana 100 riu ta weekend no uguo turario muthi memwe na wa gicwaini mafite guthaka na Congo Boys kwina irabu ingi gatakati ka ligi ira gatakati ka table aria maugite o ngucanio cio ni ciathirira hau tondu they have nothing to lose a good example ni arataitwo marafiki ni maicoketie macembe na mahurirwo weekend wa macembe thoko ndiro no riu aya no nginya makorwo matigirire ngucanio ciothe ni marikia me gicwaini magithaka na Congo Boys muthenya akotiro ucio ni muthenya wa kiumia na mena ya muthiere magathaka na Dandora Youth o mukerejo yao ya muthia na umenye ru wa kuringana na wanjira ri uranjira atiriri nituge ko mathakaga ngucanio cio muciiri matingikona thina ucio ni ndu wa transport na logistics tondu no gukuriha yani ni tumaundu tunini ambulance na kinaki no ici cia miumagarire akuriha kuria athaki marithi gukoma kiria mariria na ni renda muthaki inuke na kanyamu tondu agikoretwo akirinja agicoka muci gwake niki aguicoka naguo koguo githina kinene ni uhoro wa besha no nyende kuga haha muthenya wa Saturday thiru atwari na mundu gwitwo Manucho ni nominated MCA ndamuona kule county ni ya Murang'a na ni acagurirwo ni wa guthukio murugamiriri wa Mbeu Njithi na Mbeu Njithi cukanaga na mathako no horo wa taranda na ki na ni atwarite mujadara witagwo atia mujadara ndereti bunge ya county bunge ya county ya Murang'a na watho cio ajirire waya uko kihetukio muthini wa mweri uyu ugo ni kuga county ya Murang'a yukorwo ina number 1 kana namba 1 county re ikirite mukondi horo wa besha guthiaga kuri irabu iria na uthaki-ini wa timu ciothe cia kaunti ya Murang'a ni kuga kuma mweri wa 6 akoni Kabati akoni Murang'a Seal akoni ya Gituro FC Kagumo-ini St John's Academy na aria giothe hena kanyamu marionaga kuma kuri bunge kuma kuri thirikari ya kaunti ya Murang'a kumateithiriria uthaki-ini wao akoni bathi kana uhoro wa kuheagwo maguta naki hena kaundu marionaga hero teithio mari korwo mahuritwo njeki-ini kaunti gutigirira ni manyihanyihirio ona magithia gwetha wadadaku wa besha mena kaundu mateithatirio ni thirikari ya kaunti ya Murang'a. Haya heke tugira Premier League turagira Premier League na tunagira Premier League heke ngomba kumuria hegucio ni athakirwo gatakati ka Gor Mahia na Shabana tutia koretwo Sunday koguo tutiatire kumiaririria tondu ya athakirwo turikitie show Friday uhoro wa hooliganism ndio naturaingira na siasa ni iraingirio mubira-ini ni murikani muno tete uguo ona ni twaritie hindi wenge hindi ya AFC mathakaga na Gor Mahia guku Nyayo tukiona andu marahuthira mibira itiganite kana ngucanio itiganite kana muthako wa mubira wa maguru kwirihiria gradually mena cio cia gisiasa so I think ni trend itegukorwo igiuka wega I think siasa ni ifatie kuigwo kando na mubira tondu mubira kaingi ungiingirio siasa na FIFA yugaga mubira kaingi ungiingirio siasa kana muthie magoti-ini muhane ta thirikari raingirira mubira FIFA ni mwikagirira mukana tondu ndiendaga handu mubira uratukana na siasa so I think ni kindu kana ni undu tungikumithia na ciugo nditu muno tondu kirora ndaringirwo kiria giatumire maybe andu aria metikagiria andu maingire gate-ini ri metikirie mashabiki ya Shabana kuingira kiharo na mite ya macembe guku ni mubira woka na wetikiria mundu aingire na mute kana mite ya andu maingire na mite ya macembe so I think ni kiundu gitari kiega na ni kiundu gitiagire ukorwo na marshals gitiagire ukorwo na marshals aria riri angoro haha niho mashabiki ma Gor Mahia mariri tondu mahetwo njire ingetiria mekuingirira na mwena uria meguikara ri gitiagire ukorwo na aria mabarikedaga gakorwo na ithiro na nginya tondu na rura ni kuri uguo mubira no nginya urima haro kugiaga security but I think ona ni tufatie kuboro kuma kuri irabu cia gitaru kia Ruraya tondu nona tuge ta ringi Manchester United ria moka guthaka Emirates ri makoragwo tu magayanitio ni kiria kiugia guikuruka ukona mushabiki wa Manchester hau wa Arsenal haha no magayanitio no haria haragi no marumanaga no matitaru ni ndronete ri tondu gwe thigari mwe irorete mashabiki ma Arsenal na iringi irorete mashabiki
makiria nä ndronire mutumia uthiete kiharo mubira uyu wa gitaru kia ruraya uthiete kiharo na mwana ta wa mieri 6 Kenya you cannot do that riu ndonire ona mundu wathiete o hau andu marwagira ri he mundu wari na kana ta ka miaka 2 kana miaka 3 very risking na pia ona federation no ndimire mari mahitia manene muno gutwara mubira ta ucio kiharo-ini kia Gusii tondu mashabiki mau ni manene na capacity ya kiharo kiria ni kini gitumi kia njuri guo ni tondu ngucanio ni kurati kuna mashemeji dabi ni ra confirm ro Kasarani ka bado kuri ona thina ucio kiharo tondu igure kiharo gitithikiritio ni mukuhanitwo official kana ni ndeto iria cia muhu cia online okay gutiri mundu waritie but ni turonete ndeto ikinyagio nenda-ini cia ona nicio ndironire gukirwo ati FIFA niyo yugite orondo mwana CAF niyo maugite kiharo kia Kasarani gitingithakirwo tondu he renovation irathi na mbere tondu ni tuonete kiharo gia Kasarani gigikirwo canopy yani getha kama no mundu arakene kura ihumo riu assume mubira tocio kana mubira tocio wina magnitude ya mashabiki macio mothe ri ni mwathie Kasarani na maybe ona canopy yo ndiri rathondekwo ndu inyitireire wega nona ni ku risk miturire ya mashabiki kiharo kia Nyayo nakio nikio kurerikaga nikio no gituike alternative nakio kuratuika kirathi na mbere ni undu wa guthagania mbitika cia Kip Keino Classic riu ni ukuona iharo icio cieri itironeka ugo ngucanio ni gutirio rita ria gatatu kimera giki niguo ni njiroge o undu mwega ni ukaga na mathina maguo tutinginegena ni Gor Mahia na AFC na Shabana gukorwo na mashabiki aingi tondu mo turenda tondu ugo niguo in fact ona ithumu na Ngasiri tungihoya na kabati tuko tukitwe tu wako yuria kiharo no rugithi na kirokira riri ku manage ma fans aya atondo gikorwo ni ugwitikiria mundu wina ruhiu mundu wina mahiga mihuko mundu yanga ukuite nyambo ingi sige ya kana sige ko cikikureria mundu ri wa mwitikiria aingire gitini niki ona akorwo ni kwanyu murathakira mwamahe kanya niki tondu ru megututhukiria muthako ru Shabana ikire kuingira gikiro kia mubira eteria muramenya ko murathi gutugana na Shabana no ginya mwambie intimidation ni murai intimidate especially murathaka kuria Gusii koguo ni horo wa korwo kiroro na njira nene na ndakeniro ni ndumiriri ya FKF mundu gwitwo CEO Halo Ndege akiuga kumana na riu guthii na mbere wigirereki urio yogo ni kema kia FKF gutigirira nio makuithio mirigo kana mitharaba ya kwagya ngahia kana mashabiki maumia kana makua athini wa ngucanio ro yothe ya irabirira thaka thini wa rigi ya FKF Premier League na ni muito ni marenda ginya mashabiki ni megukoma magithomithio ka tugithomithio uria tubathie uko tukibehave take ngurie kainge kuria roya timu ni kuhura ihoro faini riu tadu timu ta imwe ngicitia milioni imwe kurutako akiro kwandika mukondika maratathi-ini na timu ta Shabana ungimetia milioni imwe ri no mekurehe Gor Mahia ni mekurehe AFC ni mekurehe but all the other teams tatu tuge ona Tusker no irehe Tony Corporate Bandari ta kana KCB no riu Murang'a Seal ri timu ta Bidco ri na Kariobangi Sharks ni mekuremu so I think no yona thina ukagira riri timu ile ra host ngucanio yo ri niyo heagwo igiriki wa security so I think federation ni ingioya uigiriki ucio ri ma steward magakoragwo ni ma kiama kia FKF ri I think uhoro ucio wa gukorwo steward no akorwo riri niyo we wishabiki wa Shabana tondu njukaga ngoywo ni kirabu ngerwo ni steward na ni ngui riu no na we githinju kana muti wa icembe na no ngugwitikiria wigire naguo haya kindu kingi riu ni timu ciothe ici ci irigine ri ciendahiria Gor Mahia racera kana Shabana kana AFC to yukaga na bia ito ndio kana mashabiki no kana bia na mokaga undu na nimeko overwhelm nginya mwekwanyu muci ni moko overwhelm so iyo katia ninginya kurehe competitive edge na ikiona kindu ta Gor Mahia no tule cidaga ligi ya huko Kenya tondu timu kure gwethe rathi na mashabiki mao in fact ona negenetio ni uria Shabana yukirite because ona gukorwo thutha ukorwo NSL miaka 18 ri mashabiki mayo no mario no makwamite matiri mamitiganiria so I think andu mekwendo tu ma pull up their socks ni timu ya AFC tondu ruria mathakire na Gor Mahia ri mbeca iria ciatwikire collected ri ciagairwo ngaikineo steward ngaikire hakiharo gutiri kindu giatigarire no ukirora ngucanio ya Gor Mahia na Shabana ni rarehete milioni 5 na hindi wengi ona ngucanio ya AFC na Gor Mahia na no yari na mbeca nyingi I think around 6 million so I think ona irafu ici ngene ikwendwo ciethe tugaciraga kuongera mashabiki mao nigetha revenue ile ya gate collection ya batire tondu kuri gatore kesi gora mufira uhoro Murang'a Seal kwenda kugatia mundu gwitwo
Super Lady Muranga Seal turathi na mbere na kumaiga mahoya-ini nigetha relegation battle bara-ini nditu muno makiria tondu tutikwenda wakorwo nao NSL na Kabati igetwikire Kabati 3K na andu megwitwo Fortune aya maikare me haria iguru nigetha matu inspire ge twi guku rungu na Division 2 na Division 1 akoguo weekend mena timu ya Lango Tusker Rocio ni kuria Kenyatta Stadium uyo nayo ni ndito ndo support Muranga Youth Muranga Seal ndio ye mwena uriku kama hau ni ndito gwe Tusker ni uru timu ya mufira mundu hota gucenjia ndingehota okay todo na ithu Tusker ri turi oho Arsenal kaguthaka na Kaimbaga the Gorika FC okay guko de wa Arsenal bado aya moda super series nayo ni muthaki ura witu gwitwo Mr Waciuri na muruna we Kalsi hena ritwa ni muhindi hena ritwa riu yake ni muthaka wa Ndati me kuria Ruraya Ngeretha kana UK magithaka ngucanio cia Ndati ciambiriirie mwambiririo wa kiumia giki group A group B yao marambirie guthaka muthenya wa Hawaii na ni arituhire ni maundu mwena uria tondu thini wa group B makirikia ngucanio cia ira iria irambiriirie magitiria muthenya wao nio marari gikundi kia B haha thi no ni marahotire kwandikithio uhotani umwe magithaka na Netherlands marahurwo ni Wales marahurwo ni Northern Ireland ni oru marathimeta Kenya dari individual meta pair no ena ngucanio ingi cia muthenya wa kiumia kuria riu mapiitwo na athaki angi a mwena wa Ruraya ngucanio nayo no twakorwo tugibatirira uria magakorwo magika nitukurora muthenya wa keri wa gikundi kiu kia B umuthi tuone uria naguo mekurikiriria na ngucanio mundu wa Ciuri ni ku inspire andu ingi muno kuoyaga muthako wa Ndati kindu serious aikorwo athiete Ngeretha na agacoka okuo ni undu wa muthako ucio wa Ndati I think it's a good thing in fact ona ni aguciriirie athaki Ndati kuria haria interchange haria Ndenderu ni mena ngucanio cia Ndati muthenya wa rucio gwiciria no in the same no ukorwo me roho-ini umwe na kunyitana na mundu gwitwo Waciuri mena ngucanio nditu muno muthenya wa rucio magakorwo kuria athaki ta 64 makihuranira iheo itiganite muthaki wegumo kubaigacia akina Jeff Muriithi magakorwo kuria ana ni ngwihoka ni tukahota tugukorwo tukirehe ngucanio thini wa mahoro maitu marama ikorwo muthenya wa rucio tondu ni muthako mwega atuna tunaitanya ria ta session guthi na bena kugukuria tondu Ndati ithakagwo every kamta gacagio ro ona ha no tuthakire au center ona ha no gwikira gifantara rumu nene ha kiri haigana actually Puru na Ndati ni mithako ingi na ni nyenete ni mathakaga Puru muno riu no ituike competition na jigwa ni kuri Snooker International ni guthaka nginya ni kuri ligi ya Puru ithu no ithu tutari guku ungithie nyamu ici cia app kuri ligi nginya andu ni mabetaga na ni kuhurangania jamba ici tinda kuria Puru table ni magithaka ri mati organize matuike kindu kingituika kindu kingithie guthakira nginya bururi na nja na no macinde athungu muno ta ndote ni thukara mundu ucio ihura mubira ni nguririkana miaka imwe haria Zimmerman Canopy hena kada cia thakaga ligi ya Puru na ni twa makavaga muno twi mwena uri ona tene ligi ya bururi ni kwari tene ndui maundu macio makinyete ha gwiciria ni tukugucia thogiti citu turike matura tuone maingĩ muno ni mathako maingĩ no matuike competitive tuone pool onayo uri ereka no Ndati ni yambatirite na tutingiregana na uhoro ucio ni thiete wega na gwiciria mundu gwitwo Waciuri na aria angi mekire maragithaka gikiro gia professional nio mathite na mbere na kuguciriria nginyo na yuthi na mbeu njithi na njira nene ndato thi volleyball ihenya nigetha tuthie macinani tondu macinani twera tukamihe ndagika nyingi nigetha kugwa wira timu yaku ya macinani by the way gututumira ndumiriri namba itu ni 22488 na uthi YouTube channel itu ya Inoro TV tutumire ndumiriri yaku ya betika cicagire timu yaku yanyu irathaka nao na kana ni ugathie kumirorera githaka rucio kana weekend nigetha tu support timu ira cia macinani twambie turi wa volleyball volleyball ikinyetie ikireka ria final ria quarter final nigetha he playoff ira ikagwo nigetha gutiriha mweri-ini wa gatandatu no ru twi ligi-ini twikireka ria quarter finals timu irakĩambĩrĩria gwĩthaka muthenya wa umuthi airetu mekuria Nyayo nao arume mekuria gymnasium ya kana arena ya Kasarani ni ngucanio timu ciothe iki amwe makigeria gutetera hotani wao wa mwaka muthiru aria angi hindi marayokĩrĩria likes of akina Magereza Prisons mwena wa airetu na anake KCB ni turamona Equity Mario ku KPA kuma mwena uria wa Gicũa-ini na DCI Nyarari cia Biraro na anake mwena wa KDF na GSU akoguo ni nditimuno cio gukorwo cigithii na mbere weekend ino yothe na twitigirira
kamera citu na maitho maitu makire ku nigetha gutigirira mwiroreri ndanakihetukirwo ni ama nurona gicindeno Kenya Cup ligi ya KVF airetu KCB Mario kuona Pipeline na KPC Kenya Pipeline Kenya Pipeline na Kenya Prison nao mari KCB Kenya Pipeline nari kwange ruacio nio mangethanagira na njira igwete thini wa mwena wa airetu na wagithi mwena wa rume ugikire Magereza Prisons na ugikire KPA dirikana maumete Libya bitika cia Africa Club Championships na GSU na timu ire yokiriria reto kapu thigari cia airport atimareta tia kapu thigari cia airport police unit because ukirora Kenya Forest na mathaka arume kwanja they are doing so well in fact gushani iria cigokorwo kuo umuthire icio cia playoffs nigetha methe mweke wa kuingira semi final kwa niaba ya mwiroreri timu ya KCB unit yarauga guthaka na DCI muhotani yagatire tigiti wa semi final Kenya Pipeline ndiajitie bitika ici wega no muthe guthaka na Nairobi Prisons DCI thake na Post Bank Kenya Prisons thake na Kenya Army KCB icoke thake gucanio ya keri thakenda na KDF mwena wa rume Equity Bank iguthaka na KDF nayo timu ya defending champions Kenya Prisons mathake na Kenya Forest Service iyo kuragia then jorua cia tene GSU mwena wa rume mathake na Kapu ni Kenya Airport Police Unit nayo KPA thake na timu iretwo Trail Blazers nayo Kenya Prisons thake na KFS gucanio guthakwo thaa 3 nayo KDF iriki na Equity Bank na bitika cia thakiro kundu kwa faida ya mtazamaji arume me Kasarani nao airetu me kiharo kia Nyayo aria mekuhotana umuthiri magathi guthaka semi final kiharo-ini kia Makande mwena wa Mombasa Makanda haya that's a good one tugithie mashinani riu wina ndeka cia kuithatu unakwenda kwambiriria no ndirajia unakwenda kwambia nyambie reke Super Lady ajie ici ti cia ngiri ici ni cia ndeka cia kuithatu na ni uhoro wa mashinani ni mashinani bitika cia mashinani sawa asante sana mundu gwetwo coaches Chege uno wa Gida All Stars aramenyithia gucanio nyingi cia ligi ya county iratiriho weekend ino koguo mena gucanio ya gutiriha ligi kuria kiharo-ini gia Gakoigo Stadium magakorwo magithaka na andu megwitwo atia na andu megwitwo NAS na Ngũrũwe-ini magathaka na Ngũrũwe-ini FC na riu itanya ria mundu gwitwo Chege ni kurikia pool B mega cumbiri tondu marikia pool B mega cumbiri magakorwo makigata tigiti wa regionals kimera giukite iyo ni Gida All Stars ithakaga thini wa county ya kuria mwena wa county ya Murang'a mundu gwitwo Gitonga wa Gacarege-ini ni aramenyithia Giko FC na magakorwo magithaka na Mioro FC kiharo-ini gia Gikoe thaa 9 kiumia kia Muturina o mathake na Kiru Falcons kiharo-ini gia Kairo orotha icio na mathise na bena ukiuria atongoria kunyitirira mathako mwena uyu wa Mathioya nigetha gutigirira ria mwico merigite ligi ina kiene kana ligi iragicanjamura macambiki mwena wa county kana sub county ya Mathioya ni mwaka wa 2023 koguo atongoria mwena uyu rorai anake akuria mwena wa Mathioya matongoretio ni akagumo-ini na aria angi mathondekerei marigi ona andu a wendi mwega nigetha magicoke kiharo makuru hamwe na andu aria angi Lango ndina cia iretwo Hon Matha Wangari Karunga League ici ni cia kuria Gilgil domeirwo ni PK Kimotho ni cambiki wa Manchester United aranjira komete na iratu andu meire maumirira ma last weekend akinjira Karunga wazee mahotire Chalk City bao 2-1 Karunga Junior makihotwo ni Boca Junior 6-0 Gesha in fact ona ajirire atiriri Gesha no ri ni aikari maikaraga Limuru magithamira Karunga girigiri so akinjira gwira wari right Gesha maumire 2-2 na France FC muthenya wa Sunday Karunga wazee gathaka na Boca Juniors France ithake na Karunga Junior getetie thake na Chalk City na ranjira top scorer eretwo John Ng'ang'a no wa timu ya Boca Juniors athakite ngucanio igiri agafunga bao 4 hena ingi ndumeirwo hacia Nyeri sub county league weekend area resort maumira ma weekend area ingi na ndumeirwo ni Njambere ita Thũmbĩ
wa Nyeri aranjira Idara Youth yaumira 1-1 na Kings Junior rĩngĩ gĩcoke kĩhota Kericho na bao 2-0 Gatero Juniors igĩfungwo na bao 2-0 nĩ Young Simbas nayo Kings ikĩhotwo nĩ AIPCA Spartans na bao 2-1 na agacoka kanjira haha rũcio Sunday kwĩna ngucanio ĩmwe ya Tai FC gakorwo igĩthaka na Kings Junior kĩharo-inĩ kĩa Ruringo Stadium na agacoka akauga AIPCA Spartans we are looking for well wishers who can support us with either a ball or and jersey na mona nĩ megũcokia ngatho kuniko nĩ cia Nyeri nĩ Nyeri na tukioka andũ a Nyeri nĩ mwanyita timu iretwo tia iretwo AIPCA Spartans marathaka Nyeri Central Sub County League no na nĩngwenda kwĩra athaki timu rĩ mũthondeka gĩtwa rĩ mũkeitania na kuna nĩgetha ũkamenyeka nĩ ya ĩtũrũ ĩta AIC Spartans andũ mekũrigwo nĩ ĩha no tarũ nona kanitha ona ĩra Saudi tarĩ timu ya kanitha koguo no tũkorwo tũkĩoka kanitha nginya guo mwenyewe nĩ ũramanyitĩrĩra koguo o ũguo wauga tũkĩtua marĩtũ marĩa tũgũtua ma timu citũ rĩ mwĩtanie na hau na Kabati Youth mũndũ nĩ amenya nĩ Kabati Karunga Murang'a Youth no amenya nĩkũ Kaimbaga United Dema FC gutire Dema FC na Dema United nĩndomeirwo kuma kũndũ gĩtagwo rĩrĩ ndĩna kuma kũrĩa Ng'aru Kinamba kwĩna mbĩtĩka iria ithondeketwo nĩ mbeũ njĩthĩ na game cia kimĩa gĩkĩ ihana ũkũ rũcio thaa 4 Sunday thaa 4 kũrĩa Gĩthĩga League timu ya Angels igathaka na Ndindĩka Gatirima ithake na Mbogo-inĩ thaa 6 thaa 8 nĩ ngucanio gatagatĩ ka Nduru na The Ace nĩ yarigĩtie mũrũgamo-inĩ wa ligi ĩyo haya na kwĩna Karandi ithake na 18 FC namba 5 mũrũgamo-inĩ ũcio wa ligi nayo Angels FC ĩrĩa matongoretie nĩ Nyumba Kumi FC na namba 2 nĩ Angels FC haya ndĩna ndũmĩrĩri kuma kũndũ gwĩtwo kũrĩa Kiambu ligi ya kũrĩa Kiambu na thĩinĩ wa mbĩtĩka iria thakirwo weekend ĩno ĩrarĩ ho ino nĩ kũrĩa nĩ Gĩthũngũri sub county Gĩthũngũri sub county nĩ kũrĩa na ngucanio na rua arĩa matongoretie ligi ĩno nĩ Mũjeme nĩ ya kũrĩa Gathanjĩ nĩ gwĩtagwo Mũjeme FC ĩno ngĩũria mũndũ ta referee mwenye ndangĩrigwo tondũ Gathanjĩ riganĩtie na ikino haya kwĩna timu ĩngĩ ĩretwo Kĩambũrũrũ ĩ namba 2 na namba 3 nĩ Brotherhood FC na Frambo Birds ĩ namba 4 na Gatina FC ĩ namba 5 arĩa marigĩtie nĩ Kamondo na ndakũria Kamondo ndukanoria nĩ kwao Wambui wa Gĩthongo nĩ kwa Wambui G timu ya ndio yarigĩtie timu ya Nyumba amenye thĩna wayo nĩkĩ Wambui wa Gĩthongo na ngone uniform kweta kũmagũrĩra magũrĩre nĩo marigĩtie Kamondo FC nĩ yarigĩtie na point 8 thutha kwa kĩharo maita 17 na mwandĩki witũ wa Nyeri thĩinĩ wa Mbogorĩ aranjĩra FKF County League nĩ gakorwo ĩgĩthiĩ na mbere weekend ĩno no nĩ ngucanio nyingĩ mũno ndigũthoma nĩ ũndũ wa interest of time ona kũrĩa kaunti ya Naikuru no igakorwo igĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa pools tiganĩte Manyanga Watagitano nĩ andũmĩirwo nacio nĩ nyingĩ no nyere kuga ũhoro wa thigari cia maĩ mahiũ magakorwo magĩthaka na Tafa Academy ndĩmĩtambũraga nĩ amwe ikoragwo igĩkũtwo kana ikĩmanĩjwo nĩ mũirĩtu wĩtagwo Ruth Maina kuma kũrĩa mwena wa Thika na weekend thiru nĩ agũthirwo kana nĩ ahũrirwo nĩ andũ megwĩtwo Rift Valley Roses koguo weekend ĩno nagĩtanya gũkorwo kĩandĩkithia moimĩrĩra atũngana na nyanake cia maĩ mahiũ police he mũndũ wa kũnyita mbaru igatirĩrĩ wĩtagwo Wanĩka wa Kĩarie nĩ aracaria mũthenya ũrĩa kanitha ikahũthĩra mathako na sports as a tool of evangelism nĩ kũrĩ nĩ kũrĩ amwe mũndũ Mr. Gĩcũki Pastor Gĩcũki sijui something etagwo Mr. Gĩcũki na ministry yake mauga ni sports for Jesus at least nĩ ndĩramenya ũcio ũmwe na tũnakorwo nake kũrĩa kwanduka ana no tũkimwethaga maita maingĩ nĩgetha andũ monio mbeũ njĩthĩ yonio ũngai nĩ ũtwaranaga na mathako na no ũkorwo gwĩka maũndũ mothe na ũngai thĩinĩ waguo na no mũtambie injiri na ũhoro wa kũnyitithania na mathako gwĩciria ũhoro ũcio wauma nĩ ũndũ wa kĩrabu kĩu kĩretwo AIPC nĩ AIPCA mathaa maitũ nĩ gũthira marathira tũthiĩ kũrĩa Rũraya kana he kĩndũ kwenda kũhutia kĩmwe hau ndigwenda tũthiĩ twendere na macindano hena kanda tathomero macindano ndakaigwe ũruta ndĩrenda twaria ũhoro wa Arsenal nĩ ahorere hena kanda ĩtagwo Stanley Waitha Kambũrũ Stanley Waitha Kambũrũ ekũrĩa Santa mwena wa Tokyo Japan nĩ wa kũrĩa Nyahururu Stanley nĩ mũteng'eri wa mahenya ma 10,000 aumagarire gũthiĩ gwetha wadadaku kũrĩa mwena wa Japan na kwĩna gĩbindi gĩtagwo Diaspora Connect kĩroka kũrĩa Citizen TV rũciũ thaa 4 rĩu andũ a Nyahururu kanyuka gakorwo ceceni-inĩ kana mĩtambo-inĩ mũthenya wa rũciũ na nĩ atwĩroragira every morning to Japan makoragwo mathaa 6
mbere witu koguo tugiuka ni makorogwo we ni okirire na arathi na bena let's go ni tha mugwanja ni tha 10 uguo koguo ni aratwirorera geitheka muno mundu gwitwo Stanley Bro wa Waithaka ni mbeũ njithi irethegea asante joka githuguri ndiri cia njira mu Germany timu yake ya nyumbani na agakena ni etongorithio githuguri sub county ria tuthie riri twanjiriria no ria Champions League gucanio Champions League ria yathakirwo semi final ihenya gucanio cia semi finals kware gucanio inya gucanio igire na timu inya Inter Milan thutha wa kuma 3-3 na Barcelona ugenini ni yandikithirie uhotani wa 4-3 igithakira mucii na ikihotana 7-6 Arsenal thutha wa kuhotwo mucii 1-0 yathire ninge kihotwo away Paris 2-1 na I think Paris Arsenal ndiri na munyaka tono kwe yatereire gikombe gia 206 but in my own assessment nyine gwira rimwe ni ndoraga mubira ta shambiki gacoka ngaurora na my objective I think Arsenal is still like thakiana from winning the Champions League because Ronette Raya no wakosire bao yo ya mbere he need competition Modo ta Martinelli athakire ndeka 20 cia mbere ona kenenda replace wo ni tukwendwo striker na ni tukwendwo defender undu twako tutari na Gabriel tikiwi yoroka tukagia na mundu wina o qualities ta cia Gabriel so I think Arsenal need like 4 players in the summer then we go and try again ni undu mwega muno mashabiki Arsenal magitikira riu ni gukinyite handu ni represent kire muno thutha wa mashabiki ma Arsenal tumainagira ona he muritu murata wa gwetagwo Zita aturameraga etha striker etha defender ucio tutimothikagiriria muno metikirite hena sections cia thaki aria magire no nginya makorwo nao ati agikorwo ne umia mutigo safaiza team ni mukorwo na nangi maramanyitira mena ikiro no thaki cio ikiro cio thaki ciganaine na aria magurara riu ri kwina final Barcelona Inter Milan iyo ni guce reke tutikarute asa Barcelona Inter Milan sorry Inter Milan PSG ni guce ni odito tondu werora muthako thakitwo ni timu icio cieri guikinyire hau twakinya ndigenda gutebebithia mundu no ni neke hakwa njitikire ni ngakuona andu megwitwo Inter Milan ni undu wa kuria Vatican uhoro wa Italy Inter Milan PSG Nino igode shabiki wa AC Milan onande Rossoneri ito Rossoneri dige support Bisquione no Bisquione no tutaga Inter Milan yatia the blue snake tago Bisquione ide Rossoneri so ni gukua na PSG but again gikuaga na PSG ri ndirakua nao ni undu wa itumiria ndi nacio taru ni ndonire Inter Milan this season ndi magochete Champions League maita matatu twathakire nao group stages na ni marathakire na Barcelona gucanio igire turonire na I think Inter Milan kuma dakika 60 kwa bataginya 90 ni maranoga muno but PSG hari gatagate hena mundu wetu Fabian Ruiz na hena Vitinha Vitinha is world class na hena Desire Due maratega ni wako ni Senegal agana wa France kodira yo ni wa Faraja afu ingire ari hena kaderetwo Kvaratskhelia ucio ndamuonire riri ndamuonire Euros agithakira bururi wake witagwo Georgia hau niho ndamwendeire na ni arike ndamakaga ndagoke Liverpool na ni muthaki mwega tondu arutirwo Napoli na Napoli mahurire andu kuhura muno kuria Italy riu ukirora PSG ri ni ndame support ni undu wa itumicio haya koguo riu we urona no gashinda PSG will win haya nitoke Europa ri Manchester United ni rahotire Athletic Bilbao na gutikera ri like a formality passe ni ahotete 3-0 away koguo ni andu ngiri maronaga it's almost guaranteed kire makinene kia Bilbao riu na Tottenham guthite Manchester United gucanira to this season Carabao na home na way thini wa Premier League final mundu gwetwo coach Ruben Amorim San Mamés Stadium kiharo kia Athletic Bilbao kule Spain andu megwetwo mundu gwetwo Amorim interview yake after gucanio yaraugiria atiriri United ni kirafu kimwe kire kauru muno thini wa ligi ya EPL so is Tottenham wana mafuatanite au 15 no riu ni gigo surprise aingi gukorwo makihota gikombe kia Europa kichwa nani bila kuegemea upande wote Manchester United kichwa nani ekirira ani hau gaku na London Brothers yani mudo wa Arsenal no support Tottenham kotoa mufi you see in this rule that support Man United I can't
I can't. Alafu ule unaona rere. Unaona rivalry urauga ya Arsenal na Tottenham. Ti ya guku Kenya. Ni kuria London. So acio ni magathi guthumburana naku. Ithu inegene ria nyuguku town na tutire kindu tutingihotana nari. Roof haya tuturekerie na cia Premier League irathakwo weekend ino. Haya Chelsea ni gathaka na Real Betis komeke Europa Conference. Ngeria ni yo tako ugetwo kumirigithania tako thigire tournament. Taka tendris. No Chelsea ngihota komeke ekuingira history-ini ya ukorwo icirite ikombe iria cithakagirwo cia mubira wa maguru. Imagine but nituraragia na mundu ugwitwo Otenga wa timu ya Chelsea. Aratura ku marathaka ti level yao no ni agagikena. Otenga marathaka to juga John kana itago juga den. Ekuko lunga thakaga. Haya niku lunga thakaga. Reke turore second 20 peke yake. Gucira gathakwo rucio unjire kichwao Fulham Everton. Premier League rucio. GG Haya Ipswich Brentford. Brentford do Ipswich ni muthiu. Southampton Man City kichwa. Na menye Man City no irikie namba 2. By the way heno ugwati wa Arsenal ukorwo ikiremo kurikia namba 2. The good thing is the worst position to ngirikia ni namba 5 na nitwamirwirire tukiongererwo so tuko safe. Gitari wota gukora Champions Ngeretha ina timu ya Champions League. Haya Wolves Brighton. Maybe. Haya no game ucio ni igufungano. Haya ugirige gira ni ifungana. Bournemouth Aston Villa. Bournemouth iraumire. Eyo ni in one's match or in one's game na ni magafungana bao. United West Ham. Chap madam nego ndira marabira. 15 na namba 16. It is anyone's match. Haya Liverpool Arsenal. Watatusamehea. Liverpool ona mena gikombe or have nothing to play for. Arsenal no na nitromire champions. Tutroka go cement na ba itu igire. So that match ni drahe Arsenal mutwe. Haya ya mwisho pio 10 seconds. Barcelona Real Madrid El Clasico. Na Barcelona iko amushi. Barcelona. No demo Madrid no ikiro cia Barcelona ci iguru muno. Yes. Ni ndaregana na inyu. Sasa ni Barcelona. Hala Madrid. Demo Madrid no ndirakwira Barcelona will win that match. Sa tulikia mathama itu ugohoro mathama itu mathira. Tugagicokia ngatho cia mwanya muno makiria ni muthikiriria ni mwiroreri gutuheaga matu make rucini rwa Friday gutigirira ni twamu hanyuki iharo-ini akamenya uria guikarite. Ngatho cia mwanya rucio kwanduka tugakorwa na mundu gwitwo Charles Waitherero tukiario cia mathako mari andu na wathe wa kuona magithii na mbere kwihariria kuria Nyayo ni ndwabitika ire bururi-ini wa Kazakhstan muthia-ini wa mweri uyu. Ni ngatho cia mwanya na mugitindie wega. Na ni njokerie mwiroreri witu ngatho ni gutuheaga kanya every Friday na magatwirora nikio tukinyete hau no theuri ni aranjira Ihururu Buffaloes magathaka na timu ya Black Stars FC ya Nyeri na ni twacokia ngatho ndekeria hau ukuigwa music anda thank you muno mundu gwitwo Mase our director na timu yothe ya rucine ni ndu wa gutuhe ndagika ici igiritwa watuongerera turikie tabarira itu wega ya mbitika iharo-ini nikira kiracokera tabarira ya kimuri ni tuna na muthenya wa Jumatatu inde tabarira ino rucine tidia wega.